I, William Samoei Ruto. Thutha wa kũnyua muma wa ũtungata, President William Ruto erĩire Akenya ciĩranĩro mama kĩmwe arĩ kĩĩranĩro gĩa kũgacĩrithia ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta kĩmwe gĩa itugĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ihinda inini thutha ũcio, Ruto ang'etheirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrenyenya rĩrĩa mandagĩtarĩ matuĩte itua rĩa kwaria rũthiomi rwa mĩrũrũngano nĩguo mateta mao maiguĩke ma gũkinyanĩria mendekithia mao ma kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani marĩa mahanaga ta mararinga ihiga nĩ kwaga gũthikĩrĩrio. Na thutha wa gwethera mĩrũrũngano kĩhonia, nduma ndumanu ĩgĩkira thingo-inĩ cia ministry ũgima wa mwĩrĩ mageria-inĩ ma President William Ruto kũgeria kũrirũkia bendera ya gũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ mũndũ o wothe rungu rwa mũbango wa UHC, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio makũmbĩ o gwakĩa gwatuka. Makũmbĩ maya mambĩte kũinainio nĩ ũcenjia wa ũrũgamĩrĩri wa maminista mahinda kwa mahinda kũingĩra gũtwarithia mbathi ĩna mĩhĩnga ya rũhonge rũrũ. Kwa mũhiano, gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩhang'o ya kũrugũria na kũrutithia wĩra mũbango mwerũ wa SHA ũrĩa wambĩrĩirio Susan Nakhumicha arĩ minista, watigĩirwo Deborah Mulongo Barasa kũtirithia makinya marĩa mahanaga ta me maritũ nĩ mũbango ũyũ gũtũngio ndegano mĩena yothe thutha wa bũrũri gũterebwo nĩ mũtaratara wa NHIF makĩria ma mĩaka 58. So what is the problem with the current NHIF as it is? One, it has a structural problem that when it was put in place, it was largely to cater for people who are salaried. That it was structured in a manner that you who is on a payroll, you have a pay slip. At the end of every month, there's a deduction from your employer to remit to NHIF. So we came back, there was an amendment then that said it is mandatory for everyone to pay, whether you're on payroll or not on payroll. And remember, we only have about 3 million Kenyans on payroll. About 2.5%, 2.5 million households are on payroll. The rest are not. Mũbango wa SHA ũrĩa wacokire kũnanio ta Taifa Care nĩ President William Ruto ndũrĩ ũretĩkĩrĩka wega na President na thirikari ĩ yothe ĩthiĩte na mbere na kũũhũrĩra ndebe na gũkundia mũingĩ wega waguo magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ mũbango wathugundĩtwo kũguna andũ matarĩ na mĩcara no mwaka ũmwe thutha waguo kũrugũrio. Sasa ule wa chini analipa shilingi 300. Mimi nimetoka 1700, sasa mimi nalipa 40,000. Ana kaba rĩrĩa ĩrarĩhagwo 300, at least nĩ ĩrageragia kũnyitĩrĩra tũmaũndũ tũnini, no rĩu kuma yanjia gũtuĩka atĩ ĩrĩrĩhagwo mwaka mũgima, nĩ hĩndĩ maũndũ matuĩkĩte worse, tondũ ona wathiĩ thibitarĩ-inĩ ta outpatient ndĩrutaga wĩra na nĩ mekĩrĩte kiwango kĩrĩa ĩrĩrĩhagĩra. Ngathiĩ ngatuĩka ndĩngĩndeithia tondũ hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndarĩha mĩeri 3, ĩtuĩka no ndĩhire mwaka, no ũkona NHIF tiguo yathiaga, koguo ũkona hau harĩ kaũndũ gatarathiĩ gatarĩ kega harĩ kũthĩca. Rĩu tondũ andũ aya marutaga wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, acio mbeca ciao cirarengirwo cia mwaka na mũndũ ũrĩa ũrarĩmĩrĩrio ũrahinyĩrĩrio nĩ mũrĩmi mũnini. Igũrũ wa ũguo, kwĩna ndawa mũnyaka ĩna kĩama kĩna ndawa kĩrĩ nginya Panado, na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩ na nĩ ĩratũteithia biũ, nĩ ĩratũteithia, nĩ tũrareka, no atĩrĩrĩ, wona wathiĩ kĩama nyeki dispensary, wathiĩ gathigini gũtirĩ ndawa. Na thutha wa Deborah Barasa gũtigĩra mwaro wa gũtereba ministry ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, rĩu Duale ena gĩbarũa gĩa gũtheria ungumania ũrĩa ũhandĩte mĩri ministry-inĩ ĩno, gũkĩrĩkana kũrĩ na mbeca irarorererio thibitarĩ-inĩ rĩera na gũcũngĩrĩria makĩria ma thibitarĩ 800 gũkinyĩrĩ rĩu kũhingwo. The primary function of our digital system is to detect fraud. We have seen that facilities are looking for innovative ways to cheat the system, but our digital architecture is designed to detect and flag anomalies at every stage of the claim process. Na Waziri Duale aelewe ya kwamba sekta ya afya haihitaji siasa na vitimbi na sarakasi. Unajua hizi vitu zingine tunaona mheshimiwa waziri akifanya, ati anakuja anasimama na DCI, anapatiana faili 40, zingine anapatiana 24, anasema sasa amepata 10 billion imeibwa. Waziri, kama hospitali 40 zinaweza ibia Wakenya 10 billion, si uandike tu, eka chapisha kwa gazeti, sema hizi hospitali 40, hii imeiba 100, hii. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. Ona mbeca ikĩũragĩra thibitarĩ-inĩ rĩera, arwaru arĩa mena ndwari cia ihinda iraya no marathiĩ na mbere na gũtetia mũbango ũyũ nĩ kwaga kũmarũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire, no kũrĩ marauga nĩ maragunĩka. Mama yangu alikuwa mgonjwa na ilitusaidia sana wakati tulimpeleka Machakos, na kwa malipo yake mi naona iko na manufaa mazuri. Walikuwa wanasema mbeleni, oh, SHA haifanyi, oh, SHA haifanyi. Siku hizi wamerudi wameanza kusema hapana, hii SHA inafanya, lakini sio sana bado, bado lakini wacha mimi nawaambia mimi nitasimamia mambo ya SHA mpaka itaenda mtaratara sawa sawa. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩtugĩ gĩkĩ gĩa President William Ruto kĩa mũbango wa SHA kĩhanĩte ta kĩnyitĩrĩirwo nĩ arĩa mandĩkĩtwo makĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75, kuona arĩa mandĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ mararũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 17. SHA yũnganĩtie makĩria ma birioni 64, kũrĩa birioni 68.4 irutĩtwo nĩ arĩa mandĩkĩtwo, mbeca iria itaraigana gũtirĩrĩra mũbango ũyũ. SHA yathondekirwo ĩ a political tool, yarĩ a political process, na ũcio nĩguo thĩna witũ mũnene, atĩ technical issues tũgĩthondeka sheria tũhũthagĩra siasa handũ ha twĩte technicians, andũ arĩa moĩ wĩra ũcio makorwo magĩtwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.